Ministry ya Kigina kuhetukira ruhonge rwa ugania wa magoti itanyite kugania magoti ma muigana wa ciringi tiririoni 3 niguo guthinga mathenya maria mari budget-ini. Niguo gukinyaniria matanya maya, thirikari ni gathikite mitaratara itiganite hamwe nayo kunyihia namba ya andu kiumbe na kambuni iria irehererio urihi wa magoti kana iria iraheo thairira hari magoti maria magirirwo ni kuriha. Ministry ya Kigina yugite thairira ici iria iheanagwo niguo kuguciriria igithia itikoretwo na maciaro maiganu, ende thirikari ikoretwo ikiurirwo ni mabilioni ma mbeca iria ciagiriirwo gukorwo ikirihwo ari magoti. Ruhonge rwa ugania wa magoti KRA rugite thairira ya magoti hari indo itiganite ndieheretio tondu niguo kweherio no nginya watho ucenjio, kiria kirugamitio ni marihi ma thairira ici kuri aria magirirwo ni kugunika. O mwaka ruhonge rwa KRA rugite ruragirwo ni mbeca itanyiheire bilioni 122 iria ciagiriirwo gukorwo ikiunganio. Mwaka-ini wa 2020 KRA yorirwo ni bilioni 267 naguo mwaka-ini wa 2021 KRA yorirwo ni ciringi bilioni 316 iria ingiahuthikire gutwarithia na mbere mibango ya uthii wa na mbere bururi-ini. Ihinda-ini ria miaka 5 KRA yorirwo ni bilioni 610 iria iheanitwo ta thairira kuri andu kiumbe na kambuni itiganite kumana na indo iria marathondeka. Kuringana na Ministry ya Kigina, indo iria ithondekeirwo guku bururi-ini iria ni hamwe na irio cia kuria ta mutu, maguta na iria nicio ikoretwo ikiamukira thairira iria nene, na mwaka-ini wa 2022 thairira ino yarugamire ciringi bilioni 211. Thairira iria yaheanirwo igoti-ini riria ririhagio maguta yarugamire ciringi bilioni 28. Riri thairira iria iheanagwo igoti-ini riria ririhagio makambuni yarugamire ciringi bilioni 21.6. Thairira iria yaheanirwo hari igoti riria ririhagio mirigo ya kuma nja wa bururi yarugamire ciringi bilioni 13, nayo thairira ya igoti hari marihi matiganite yarugamire ciringi bilioni 5.6. Ruhonge ruru rwa KRA rugite thirikari ndikoretwo ikiona uguni kumana na thairira ici, na uo marihi ma thairira ici marugamitio kwa ihinda niguo kurunga mitaratara ya gutigirira kuri na uigananu na waragania hari uheani wa thairira cia magoti kuri makambuni na andu kiumbe. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.